Maya nimo matigari ma ndege muthemba wa Cessna 172 Skyhawk namba 5Y NNJ iria iguthanire na ndege muthemba wa -8 namba FY SLK ya kambuni ya Safarilink na yagwa runyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Ndege ĩno nĩ ya thukuru wa mathomo ma kũmbũkia ndege wa 99s ũrĩa ũkoragwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson. Mutwarithia wa ndege ĩno na mũrutwo wake makuire hau rĩrĩ ndege ya kambuni ya Safarilink ihotire kũhũndũka kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson na yomba gũtarĩ na thĩna o wothe. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ rũhonge rwa KCAA rũrĩa rũrũmbũyanagia na thabarĩ cia ndege, yugĩte rũhonge rũu nĩ rwĩkĩrĩte mũkonde mũtino wa ndege wa thaa 4 na ndagĩka 5 ũrĩa ũkuruhanirie ndege mũthemba wa Cessna ya thukuru wa mathomo ma kũmbũkia ndege wa 99s na ndege mũthemba wa -8 ya kambuni ya Safarilink. KCAA yongereire ũthuthuria wa honge itiganĩte nĩ wambĩrĩirie ũgĩtongorio nĩ rũhonge rwa gũthuthuria mĩtino ya ndege na rũhonge rwa borithi gũkũũrana kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Nayo ndũmĩrĩri ya kambuni ya motungata ma thabarĩ cia ndege ya Safarilink yugĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ thaa 3 na ndagĩka 45 ndege yao ya thabarĩ ya 53 ĩrĩa yuma na athii 39 na maabitha 5 erekeire Diani ĩtũnganire na mũrurumo mũnene thutha wa kũmbũka. Safarilink maugĩte maabitha ao mature itua rĩa gũcokoroka kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson nĩguo ndege ĩyo ĩcokwo na yomba o wega, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgurarire. Oho maugĩte honge itiganĩte nĩ imenyithĩtio na ũnyitanĩre na kambuni ya Safarilink nĩ marathuthuria ndeto ĩyo. Ndũmĩrĩri ya ica ikuhĩ ya kambuni ya Safarilink yugĩte gĩting'ũ kĩa ndege yao -8 gĩthũkangirio kĩũmbũka kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson thutha wa kũheo rũtha rwa kũmbũka. Safarilink yugĩte ndege ĩyo nĩ yeheretio kũheana motungata ma thabarĩ nginya ĩthuthurio nĩ ataaramu. Athii arĩa mauma ndege-inĩ ĩyo mahaicirio ndege ĩngĩ na makinya Diani thaa 5 na ndagĩka 20 cia rũcinĩ. Kambuni ya Safarilink nĩ ĩtũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ mũtwarithia wa ndege na mũrutwo wake arĩa makuĩrĩire ndege-inĩ yao mũthemba wa Cessna 172 Skyhawk namba 5Y NNJ na kuga kambuni ĩyo nĩ ĩkũnyitana na maabitha a ũthuthuria rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.